bati kuhanda kimuti. Itũũra-inĩ rĩa Gaciko kĩaragana Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari no gũtangĩkĩra nduma-inĩ kuma na wagi wa thitima, na kĩrĩa mangĩonania ũmũthĩ nĩ kũrĩa itingĩ cia thitima ciahandĩrĩirio magĩtambĩrio thitima na meter box ciao rĩu itigĩtwo ũtheri. Kũringana na aikari aya, mwaka wa 2022 guokire andũ itũũra-inĩ rĩrĩ arĩa mamerire mahetwo kandarathi nĩ thirikari ya kũmatambĩria thitima, makĩendekana maihũrie maratathi nĩguo tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre. Hagĩire na mũndũ ũcio nĩ mũtumia agĩũka agĩtwĩra no atwĩkĩrĩre thitima, na nĩ kũhenio tũhenagio nĩ andũ a Kenya Power atĩ twĩ over distance, koguo agĩtwĩra we no ahote gũtwĩkĩrĩra thitima, na tũgĩgĩcokanĩrĩra hamwe tũgĩtana tondũ nĩ twamenyanaga na matũũra na nyũmba citũ arĩa othe matarĩ thitima, tũgĩcokanĩrĩra handũ hamwe na agĩtwarĩria na agĩtwĩkĩra quotation ya indo iria ciothe twabataraga kũgũra. Nĩ ndeto yakorire aikari aya na gĩkeno kĩnene kuona kwa ihinda iraya mationete ũtheri wa thitima, na hau makĩambĩrĩria kũrĩha ciringi 40,000 o mũndũ iria metĩtio nĩguo thitima ikinye mĩciĩ-inĩ yao. Maũndũ ma thitima nĩ maũndũ twanganĩtie namo mũno, tũkĩoya tũthiĩ wabici twandĩke, tũgaikara tũkerwo bomu nĩ ciorire, tũkandĩke rĩngĩ, twandĩkĩte maita maingĩ mũno, na maũndũ macio mothe matirĩhaga matunda. Ndagĩka mũico nĩ tuonire itũũra rĩothe nĩ rĩgĩire mĩaki harĩa o gwitũ, twacaririe mũndũ agĩtwĩkĩrĩre thitima na agĩtwĩkĩrĩra, tũrutĩte mbeca mĩhuko itũ. Ũtambia wa thitima ũkĩambĩrĩria, itingĩ ikĩhandĩrĩrio na mĩciĩ-inĩ aikari makĩgĩa na ũtheri, no nĩ ũtheri wa thikũ 3 tu, kuona mũthĩ wa Jumatatũ kĩroko gĩa tene maabitha a kambuni ya Kenya Power marokete gũkũra itingĩ na magĩkua waya ciothe. Ngari ciarĩ nyingĩ mũno personal na irori, na cikĩambĩrĩria kũmunya thitima icio. Koguo nĩ twamakire mũno na nĩ twanyitirwo nĩ kĩeha kĩingĩ tũrĩ aikari a Gaciko, nĩ ũndũ mbeca icio tũtiacionete na ũhũthũ, na ona amwe aitũ, amwe a athuri aitũ nĩ manyitirwo nĩ mathĩna kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ wa mbeca icio gũtunywo. Niĩ tani hakwa mũciĩ wakwa ndarutĩte 40,048. Aikari magĩtigwo nduma-inĩ na mbeca ciao iria amwe makombete bengi-inĩ ikinyuĩra kagera, no ũndũ wa kĩriga nĩ ũrĩa tabarĩra ĩno yambĩrĩrie thirikari ĩtekũmenya, na nginyagia ũmũthĩ arĩa mahenirie mũingĩ matirĩ matacũkĩrio makinya. Tũgoka tũkĩrutanĩrio thitima icio ciothe na hatirĩ kĩndũ twacokeirio, na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtionanaga na thitima. Rĩu ũguo tũgũraga macora, nginya mũndũ tarahota kũgũra gacora akagũra gacora ka 2,000 kana ka 3,000 kũringana na ũhoti wa mũndũ. Ũguo tũtirĩ thitima ona tũrigagwo karĩ migingo gũkũ na twĩ Kenya, na twĩna tongoria tũrigagwo kaĩ gũthiaga atĩa. Rĩu no tũhoe thirikari twĩkĩrĩrwo thitima tondũ tũnyarirĩkĩte ihinda inene mũno. Hatirĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria tondũ nĩ twathire nginya gwa Kenya Power tũkĩripoti issue itũ na tukĩrwo tũiyũrie fomu kũu gwa Kenya Power. Kuma mũthenya ũrĩa tũiyũririe fomu tũikarakaraga tũkahũrĩrwo thimũ at times, tũkorio kana thitima nĩ ciokire, twauga aca ningĩ tũkanjia rĩu rũgano rũrĩa rĩngĩ, no gũtirĩ mũndũ ũkaga in the ground atĩ gũka kuga atĩ nĩwe woka gũtwĩkĩrĩra thitima. Rĩu matigĩtwo makĩhũthĩra ũtheri wa sora magĩkaĩra thirikari kũmekĩra thitima mĩciĩ-inĩ yao. Tũteithĩrĩke tondũ nĩ tũkwĩragwo atĩ thitima nĩ ciokire, twĩragwo atĩ transformer maya tũkaigua transformer nĩ yokire, tũgakĩrigwo nĩkĩĩ kĩorire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.